Uria urari mwandiki mukaru wa Kenya Rugby Union Oduor Gangla riu niwe muikariri giti wa kiama kia muthako wa gonya bururi-ini KRU. Oduor urocaguritwo na muigana wa kura 33 oimirwo thutha ni Sasha Mutai uria uma na kura 20 guku Owiro Asiko akimatha kura 2 tu. Gangla oete ithenya ria Richard Mwela uria ukoretwo utungata-ini kwa ihinda ria miaka 4. Ithurano ici cihanikire ona thengia ya ministry ya muthako kwandikira KRU makimehoya gukorwo magitiria mucemanio wao wa oro mwaka niguo annual general meeting ginyagia muthi ungi kuri anyititemi a KRU thutha wa kugena gikaro muthi wa ira maretikiranire no ginyagia mathie na mbere na mucemanio wao oro ndumwe na ithurano ici. Ithurano ici cihanikite o riri KRU marerika kuiguanira na athaki mari na umenyeru a timu ya Shujaa na aria makoretwo mareja magicungiriria moimirira moru hari Shujaa thiini wa mirurumo ya HSBC ya muthako wa gonya thiini wa thi iria Shujaa irikitie gutungata. Riu maitho mothe megũkorwo merekeirio kuri Oduor nigetha oneke uria egũkorwo itorithia mihango ya KRU na hihi kana ni gukugia na mogaruruku. Kiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.